Guku thogora wa maguta ukiongererwo, Akenya aingĩ gũkũ bũrũri-inĩ nĩ maracakaya kuona garama ya mũtũrĩre nĩ yambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene. Kũringana na Charles Gushuna John Mugendi, arĩa nĩ atwarithia a nduthi mwena wa Thika, wĩra wao nĩ ũkoretwo ũkĩhotoma kũrũmĩrĩra ndereti ĩyo, kũrĩa morĩtie mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta gũteithĩrĩria ũrĩa kwahoteka. Ithuĩ nĩtũrarigwo tũkuongerera tondũ ona thia cio gũkorwo tũkĩongerera tũtiramona. Ũguo rĩu thirikari nĩ ĩgerie kũingĩrĩra ĩtũteithĩrĩrie maguta macokio harĩa mararĩ nginya twambe tũcokanĩrĩrie. Bunge nĩ ĩrekĩte wega mũno na nĩ ngũ-support uguo marekire. Marona nĩ mwananchi wa kawaida angĩambatĩrio na reti ĩyo nĩ athira. Mwena-inĩ wake mũikarĩri gĩtĩ wa ene matatũ gĩcigo-inĩ kĩa Mount Kenya Peter Kariuki nĩ orĩtie aikari a mĩena ĩyo gũthagathaga mĩhuko yao kuona matatũ ciothe mwena wa Mount Kenya ikongerera tigiti kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ. Nimeongea na watu wa Embu wamepandisha iko juu. Nimeongea na watu wa Nyahururu tayari wamepandisha na Nyuki na Laikipia wamepandisha na hata Meru. Oho nĩongereire kuga atĩ matirĩ na wĩki tiga kuongerera tigiti kũrũmĩrĩra thogora wa maguta gũkorwo ũkĩongererwo. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Njĩta Wangari wa Mwangi.